Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthekeo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu, ũkũragĩrwo ha? Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani. Arogocwo Ngai witũ, amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũthiĩ na mbere gũkorwo twĩ live, ĩyo ĩngĩ yuma repeat, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩĩga gitũ gĩa gatatũ. Ngai nĩ ũrĩ hinya, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩ mwĩhokeku. Meciria maitũ nĩ mathũkaga na magathũkio. Ngoro citũ nĩ ithũkaga na igathũkio. Tũgeciria ũru, ngoro igathũkio. Tũgatigithũkanio na andũ arĩa twendete mũno. Na tondũ wĩtagwo Ngai, thondeka meciria maitũ na ngoro citũ. Rĩngĩ nĩ tũgeragĩrio ruo-inĩ nĩ arata, rĩngĩ tũkagererio ruo-inĩ nĩ andũ arĩa twendete, rĩngĩ tũkagererio ruo-inĩ nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao, meciria magathũka na ngoro igathũka. No nĩtũthomete na nĩtũiguĩte, na nĩtwĩhaarĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gwĩka ũrĩa ũgũtĩĩithagia. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, theria meciria mao o na ngoro ciao, theria mĩĩkĩre yao ya maũndũ. Na tondũ wĩtagwo mwene hinya na mwene ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, Ngai thamaka. Thamaka tũgĩthoma thĩinĩ wa kiugo gĩaku, Kũguũrĩrio 21. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha thomithie kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa roho waku ekwenda mũtheru. Tũkĩambĩrĩria, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, Jehova nĩwe twĩhokete. Wĩra ũyũ Ngai reke ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũthengeo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Jesu witũ. Ngai witũ aromũrathima. Ona niĩ ndatinda menyereirwo wega nĩ Ngai na nĩ wega nĩ tondũ ndatinda kũrĩa njatha-inĩ onakorwo no ngũkiumĩte hanini na Ngai nĩ atinda amenyereire wega na nĩ ngatho nĩ arĩa othe tũnyitanĩire nao kũrĩa njatha-inĩ na nĩ ngatho no arĩa marĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngugĩte ingĩrĩkia ndahota kũguthũka na hau na ingĩigua ndanoga muone nĩ ndakoma mũtikamake tondũ wĩra nĩ mũingĩ na nĩ kũrĩ maũndũ ngwendaga tũtige twabanga nĩ ũndũ wa Sunday, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Sunday nĩguo twĩna anointing service kĩgongona-inĩ gitũ kĩa njatha-inĩ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkanyitanĩra hamwe na arĩa othe magoka. Ũguo nĩ ngwendaga kwĩbanga nĩgetha wĩra ũrutĩke. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ngoro citũ na ũhoro ũcio no ũgũcokeretwo mũno ona ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa megũkĩte a Gĩthũrai 44 kũrĩa njatha-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndũkanetigĩre tondũ guoya nĩ iherithia na ndingĩenda andũ a Ngai makĩherithĩke. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ twarĩtie ũhoro wa ngoro, nĩ twarĩtie ũhoro wa meciria, na ũmũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wa rũrĩmĩ, rũrĩmĩ rũu rwaku. Na o ta ũrĩa twĩkĩte ngoro, o ta ũrĩa twĩkĩte meciria, nĩgetha tũthagathagĩke wega tũrĩ ahiki a Kristo, nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Twambaga kweheria ũguo tũkarehe rũrĩmĩ haha metha-inĩ. Na rũrĩmĩ nĩ rwarie tondũ rũrĩmĩ rwananina na nĩ rwakaga. Rũrĩmĩ nĩ rwĩhĩtaga, no ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa tondũ ndwĩhĩtaga ũtekwaria na rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona notification itiũkaga, nĩ tũkũrora, nĩ tũronete kaũndũ kau, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa. Kũrĩ o tũmathĩna tũingĩ. Akaunti ĩno nĩ ĩrathogathogetwo hanini, no tondũ rĩu twĩna producer ũngĩ ũgwĩtwo Jose nĩ ekũrora, nĩ egũthogothania athogothanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ ngwendaga ũreke njarie ũhoro wa rũrĩmĩ rũu rwaku na rũrũ rwakwa. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, akiuga rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki na nĩ gacinaga thĩ yothe ĩgathira. He hĩndĩ ĩmwe rũrĩmĩ rwahũthĩkire. Twĩ Zimmerman na rũkĩhũthĩka na mũtumia ũmwe thũ ya kĩgongona. Na ngwĩraga nĩ harĩ na ihũa ithaka mũno rĩa Moneymaker. Na rĩrĩa endire kuma kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ onire maũndũ marĩa ekwendaga ndana achieve. Na ihũa rĩu nĩ mũĩ rĩhandagĩrwo nyũngũ-inĩ kana rĩkĩhandagĩrwo kũndũ gũgĩtiganĩte. Na nĩ rĩatambĩte mũno nginya neighbor makarĩoya makarĩtambia. Rĩathiĩte ploti ta ithatũ. Na andũ nĩ mokaga kũria tũtambie kana tũrĩrenge, rĩtambiei ũrĩa mũkwenda. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Saturday, ũrĩa eciragia agĩkora tiguo, ũrĩa abangĩte agĩkora tiguo, tondũ mũndũ athiaga kanitha na mission yake. Akĩra andũ atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ ndaire ngĩrota, nĩ ndĩronirio hinya wa pastor ũyũ witũ wĩ haha ihũa-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo rĩigĩtwo mũrango-inĩ, na nĩma rĩarĩ mĩrango-inĩ, ũkĩingĩra ũguo ndũkuma. Na andũ makĩũra mũno. Twatigirwo hau na John wakwa na Wairimũ. Andũ makĩria ma 50 makiuma magĩthiĩ. Ũcio warĩ kanitha wa ndoima harĩa Bomb Blast. Tondũ Bomb Blast ndahunjagia ho every Wednesday. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona andũ no maraingĩha. Tũkĩũtwara Loisambu harĩa Zimmerman. Na tũkĩona nĩ twĩtũnganaga Wednesday na Saturday na andũ magokaga mũno. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩgarũraga tũkĩgarũraga. Ĩgĩtiga gũtuĩka fellowship. Wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo haraihu nĩ mwene guo. Ũgĩgũkinyĩrĩra hau we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũkĩhũthĩka rũkĩhurunja. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rũrĩmĩ nĩ rũhiũhaga gwĩtĩkio, no ngoro ndĩthuthuragia na meciria matieciragia ũguo rũrĩmĩ ruoiga nĩ atĩa. Tũgĩcoka oho, na andũ a Ngai matigĩkuaga ngoro. Tũgĩthiĩ na mbere. Na twathiĩ na mbere, no twagereire challenges-inĩ nyingĩ. Rũrĩmĩ rũgĩcokanĩrĩria rũrũ rwitũ, na Ngai agĩtana, Ngai agĩta andũ ake. Nĩho ngwĩraga mokaga na matiribũ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtuĩka ningĩ nĩ tũgũthama Zimmerman tũthiĩ Njatha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ andũ aingĩ, gũtiagĩte andũ 70, andũ 80, eh, makiuga o matirathama. Makiuga o matigũthama matigũthiĩ Njatha-inĩ. Na nĩma, hĩ, nĩ ũratara kuma haha kwambata na kũrĩa Ngomongo. Hĩndĩ ĩyo ngĩmera tũthame nĩ twakĩte, ndiamerĩte ngĩaka. Ndiamerĩte tũkĩgĩra mĩtĩ na gũkũ Kakusi twĩna Reverend Lecho. To twathire gwetha mĩtĩ nake na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Hĩ, Reverend akĩnjũria rĩu tũgwĩka atĩa, ngĩmwĩra tigana na andũ, tigana na andũ. Tũkĩmera Sunday rĩ, mũgoka tene tũkamuonie kĩwanja harĩa tũrĩthomagĩra. Makiuga nĩ megũka no matirĩũkaga o megũka o mũthenya ũcio ũkorwo wĩ wa mũico. Magĩũka magĩkora kanitha nĩ mwake. Amwe magĩkena, arĩa angĩ makĩrakara, arĩa angĩ makiuga mũtinatũ engage, mũtina involve andũ. Ngĩmera ti inyuĩ tũrakĩire, nĩ Ngai. Mũndũ wa gũthiĩ nĩ athiĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩgongona. Andũ makĩ rũrĩmĩ nĩ rũritũ. Ngai rĩrĩa arandeithia ũhoro wa maũndũ maya matatũ, nĩ arandeithia nĩ ũhurunjĩte maciaro maku nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Nĩ ũhurunjĩte ũtonga mũnene nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Ona niĩ njigue nawe ũigue. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Mĩhĩtwa mĩingĩ twĩhĩtaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtimĩhingagia. Na mwĩhĩtwa nĩ mwĩhĩtwa. Na wĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Ũguo nĩmĩ citũ cihũrĩtwo nĩ maheni. Na tũhenagia tũkahenia nginya Ngai. Tũhenagia tũkahenia nginya ũrĩa watũmbire na rũrĩmĩ. Na nĩkĩo kĩĩga gĩa gatatũ. Twambe tũthenge ũhoro-inĩ ũyũ wa kũgũrĩrio 21. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrũ wa Ithe witũ Jefitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthomete ũhoro wa Jefitha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ tondũ andũ aingĩ arĩa mahikĩte na ciana, tondũ nĩ thomithĩtie mũno mũno ũhoro wa Jefitha, mokaga kũnjĩra na ũcio wakwa rĩ, nĩ ũrĩa watwĩrire nĩ Jefitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagĩra Ngai na ndũhingagia. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagĩra mũndũ na ndũhingagia. Na wĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwehĩtire mwĩhĩtwa na ũkĩriganĩrwo. Nĩ rwoigire nĩ rũgwĩka na ũkĩriganĩrwo. No igũrũ ũndũ ũrĩa woigire nĩ ũgwĩka nĩ wandĩkirwo. Igũrũ rĩtiriganĩirwo. Ciĩranĩro iria wĩranĩire itiriganĩire. Ciĩranĩro iria wĩranĩire itiriganĩire. Na nĩ kĩĩga kĩmwe kĩa iria kĩragiria Ngai atuĩkanie thĩinĩ witũ. Gwitũ, gũkũ gwitũ nĩ kwarĩ mũndũ wapurenjaga mathiko-inĩ, akapurenji mohiki na ndarutaga. Rĩu ona nĩ amenyeretwo. Na rĩu egũka hau na kĩbiga kĩnene, kĩbiga gĩa kũmakia andũ. Arabu ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa mapurenjaga na matirutaga pledge ciao. Nĩ marĩ gathauti kao. Nyandĩka 9500. Atĩ ithandũkũ nĩ mbeca cigana? Ũcoke ũnyandĩke mũcere ũrĩa ũkarĩo. Ciothe itigakĩre 14,000 na ndakaruta. Rũrĩmĩ nĩ rũhũthĩkĩte nĩ ndaimono na njĩra nditũ mũno, na njĩra njarie mũno, no tũtirataũkwo. Na Ngai angĩtĩkĩria no tũthiange hanini ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo thĩna-inĩ ũcio ũgeragĩra thĩinĩ waguo nĩ rũrĩmĩ. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo nĩ rũrĩmĩ. Na nĩ tũkũgeria kũrũtarũra na njĩra cia mĩthemba yothe tuone thĩna wa rũrĩmĩ nĩkĩ. Andũ arĩa manakua nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai nĩ rũrĩmĩ. Andũ arĩa manambarara nĩ tondũ wa gũtũgĩria Ngai nĩ rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ithuĩ Ngai no atũririkane tondũ nĩ twambararagia Ngai mahinda marĩ mothe. Tũtirĩ twagĩa na gĩikaro gĩa kũmoku Ngai. Na mũtikanetĩkĩre gũtinda itindo-inĩ icio. Ũnabii icio mũtikanetĩkĩre gũcithikĩrĩria. Ngai nĩ agũteithie. Rũrĩmĩ rwananyũrũria Ngai. Rũrĩmĩ rwanaruma Ngai. Rũrĩmĩ rwanathararia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũragerera ruo-inĩ. Rũrĩmĩ rwanagĩa na mwĩhĩtwa na rũtihingie rwa kũruta wa kũruta wĩra wa Ngai, mwĩhĩtwa wa kũruta wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũragerera thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩruo rũcinĩte kwanyu mũciĩ mwaki ũgakana. Rũrĩmĩ nĩruo rũcinĩte nyũmba yaku mwaki ũgakana. Ũguo rũrĩmĩ nĩ ũgwati. Ngai nĩ andeithie na agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũthondeke ciugo cia nĩmĩ citũ. Na kũrĩa twanahĩtia Ngai ũgatũtuĩra tũtekũmenya tondũ nĩ twaririe ciugo nditũ Ngai ũtũrekere. Nĩ tũkũhera nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rũrũ. Rũrĩmĩ nĩ ũrona harĩa rũikĩtie bũrũri. Rũrĩmĩ. Nĩ mwona ona rũrĩmĩ mwanake akĩruma mũtumia mũkũrũ. Mũtumia mũkũrũ akĩruma mwana. Mũthuri mũkũrũ akĩrumwo nĩ mũirĩtu mũnyinyi. Tondũ wa rũrĩmĩ kwaga gĩtĩo. Rũrĩmĩ nĩ rũcinaga bũrũri ũgathira. Na nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo. Inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tereke tũigue hanini maandĩko ndanagũthomera thĩinĩ wa Atĩrĩ bũrũri 11 twambĩrĩrie harĩa ũguo laini ya 29 mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Bwana asifiwe sana. Jefitha akĩona mbara nĩ yaritũha na nĩho mwanagĩa na kĩĩrĩro na Ngai no ũkahingĩrio nĩ Ngai. Ngai ũyũ agakũririkana no ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa waku na Ngai. Nĩ andũ aigana manerĩra Ngai ciĩrĩro ta Jakubu? Ti Ngai ingĩkoimagara thiĩ na hũndũke nĩngagwakĩra kĩgongona, nĩngagwĩkĩra ũndũ fulani, no ndũkũhingia ũndũ ũcio. Tareke tũigue ũhoro wa mũndũ tũĩ mũno ũgwĩtwo Jefitha. Mwĩhĩtwa ũrĩa ũrĩte na Ngai rĩ, ciĩranĩro iria wĩranĩire Ngai rĩ, wĩrĩire Ngai rĩ, nĩ ũhingĩtie? Na nĩ ũĩ Ngai nĩ gũgũthaitha agũthaithaga, rĩha thirĩ wakwa, ruta wĩra wakwa, hingia mĩhĩtwa ĩno. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Daudi ehĩtire thĩinĩ wa Thaburi 109 atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio. Ndahe rĩtwa rĩa Jehova, njoke hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake, na ndĩmĩhingie andũ othe makĩonaga. Nĩ ũrabatara kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 11 kwambĩrĩria 29. Ndĩrenda tũthome kapati kanini tondũ nĩ rĩarie na no tũgĩthomete mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo roho wa Jehova ũgĩkora Jefitha. Wathikĩrĩria waigua nĩkĩ? Na ũmenye mahinda maya ma atirĩrĩri bũrũri, roho wa Ngai nĩ gũka okaga part time. Ũhoro nĩguo watũire, na ũcio ũhoro nĩatũire, na ũhoro arĩ Ngai, na atũraga acuhĩrĩire mĩtĩ. Riri wonekaga irĩma-inĩ. Roho ũyũ wa Jehova hĩndĩ ya gũka ĩgĩkinya. Na roho ũyũ wa Jehova woka, ũgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Jefitha ũkĩgĩa nake. Roho wa Ngai oka, okaga ageka maũndũ merĩ thĩinĩ wa mũndũ. Maũndũ matatũ. Roho wa Ngai oka thĩinĩ waku, nĩ ũthiomaga. Roho wa Ngai oka thĩinĩ waku, nĩ ũrathaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akũrutaga. Ũkĩgĩa na Jefitha. Na wagĩa na Jefitha, agĩtĩkĩra gũtwaranwo nake nĩ Roho wa Ngai. Agĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Roho wa Ngai. Agĩtĩkĩra gũthiĩ rũgendo atongoretio nĩ Roho wa Ngai. Na rũgendo rũrũ mũrũ wa Ithe witũ arathiĩ, ũririkane nĩ rũgendo rwa mbara. Ũririkane nĩ rũgendo rwa ruo. Ũririkane nĩ rũgendo rwa thĩna. Na Jefitha nĩerĩte Ngai, ũngĩkandoranĩria kũrĩ ciana ici cia Amoni, kĩrĩa gĩkandunga na thome, nĩngakũrutĩra igongona. Ũthome atĩrĩ bũrũri 11 yothe. Na nĩtũthomete mũno ũhoro ũyũ. Na ũririkane Jefitha arĩ ũ. Na ũmenye aciarĩtwo nĩ mũmaraya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Arĩ mwana wa mũmaraya. Aciarĩtwo nĩ Gileadi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciarĩtwo nĩ mũmaraya Jefitha. Gũtiramakania ũciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Roho wa Ngai akwamũra nĩ akwamũra. Nĩagĩte na mwĩhĩtwa. Na ũmenye kwĩ hĩndĩ athinĩkanĩtio nĩ ihĩĩ cia ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agathiĩ ageturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ. Andũ arĩa monganagia mĩũkũ nĩ arĩkũ? Aya makua makũnia, makongania plastic, reke tũmwĩte ta cũkũra. No athiĩ kũu cũkũra-inĩ Ngai no amũheire favor. Ngai no amũheire gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩa ihinda rĩa kumagara rĩakinyire, Roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩake. Na nĩagĩte na mwĩhĩtwa akera Ngai, Ingĩgathiĩ ũndoranĩrie kũrĩ ciana ici cia Amoni, kĩrĩa gĩkandũnga na thome nĩngakĩruta gĩtuĩke igongona. Mwĩhĩtwa ũyũ nĩwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha. Mwĩhĩtwa nĩwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa ruo. Tondũ andũ aingĩ manehĩta me thĩna-inĩ no matihingagia mwĩhĩtwa ũcio. Andũ aingĩ manehĩtia manehĩta me ruo-inĩ no matihingagia mwĩhĩtwa ũcio. Andũ aingĩ manerĩra Ngai ciĩranĩro nene no maticihingagia. Na aingĩ nĩ macokaga makagarũra na iroto. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa nyonete ndĩ wabici ĩno nĩ maritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ agatiga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai agakwa nĩ ndarota. O niĩ. Na rũciũ no tũkerana mwathani agocwo. Ndarota ũna na ũna na ũna na ũna. Na agĩũka kũnyitĩra wĩra wa Ngai, no Ngai wamwĩrĩte, ndatũmwo gũkũ nĩ Jehova Jire, na Ngai anjarĩria na kĩroto na kĩoneki, anjĩra njũke nyitĩrĩre wĩra ũyũ wa Theophilus. Ngai agacoka akericũkwo. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ. Nĩ ũkerorera andũ ũgakira na ũkaiganĩra. Tondũ harĩ ũrĩa ũrenda kũ bypass. Niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Ruta wĩra ũrĩa wakũrehire thĩ. Niĩ wĩra ũrĩa wandehire thĩ nĩ ndĩraruta. Na nĩho kuona Jesu ang'ũrĩkirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode. Kĩmwĩra thiĩ wĩre mbwe ĩyo. Go and tell that fox I'm here today and tomorrow. Ngĩhunjagia ngĩrutaga ndaimono. Thiĩ wĩre mbwa icio. Na nĩ ũĩ, ti mbwa cietĩte Jesu Kristo. Etĩtwo nĩ tondũ wa andũ, kĩrĩndĩ. Ndokĩte gũkũũra mbwe. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai ũkĩgĩa na Jefitha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Thĩinĩ wa Tiribũrũri 11:29, Hĩndĩ ĩyo roho wa Jehova ũgĩkora Jefitha, ũkĩgĩa nake. Nake akĩgwata rũgendo, agĩtuĩkanĩria Gileadi na Manase, agĩkinya Mizipa, itũũra rĩa Gileadi. Nake oima kũu Mizipa rĩa Gileadi, agĩthiĩ gũkora ciana cia Amoni. Bwana asifiwe sana. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro na mwĩhĩtwa, akiuga ũũ, Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ũngĩkorũo nĩũkũrekereria ciana cia Amoni, ũcineane moko-inĩ makwa, Na ma o ma-rĩ, ũyũ nĩ mwĩhĩtwa ũngĩ tũkwenda gwĩciria. Na ma o ma-rĩ, nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Menyerera mwĩhĩtwa wa kanua. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jefitha, na nĩehĩta, na nĩathiĩ kũrũĩrĩra ihĩĩ cia ithe kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Amoni, tondũ nĩrwahatĩrĩirie ihĩĩ cia Jefitha mũno. Nĩkĩo etĩtwo, na arĩ njamba. Akĩgĩa mwĩhĩtwa na Ngai akĩmwĩra ciugo icio twathoma, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩngakĩruta gĩtuĩke kĩa ihaki rĩa njino. Mwathani, nĩndunyĩtwo indo ciakwa nyingĩ. Ũngĩkanjokeria indo ici ikũmi, Ngai ũngĩkandathima na ngari, nĩngamĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Na andũ moigaga reke tũrute cia Ngai tugaga rekei tũrute o kahora. No Ngai nĩ understandaga, rekei tũrute tũnini tũnini tũnini. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Na ũngĩrĩkana na mũthĩnjĩri Ngai ũguo nĩguo igũrũ rĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtunyĩtwo mbeca nyingĩ na njĩra ya ũkora mũnene, tiga kũmaka. Ruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa indo iria ũtunyĩtwo, ũtigĩre Ngai. Na ũrute igongona rĩ ruo. Jefitha akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũrũĩrĩra ihĩĩ cia maitũ, nĩ ngũthiĩ kũrũĩrĩra ihĩĩ cia baba, no nĩ ngũgĩa na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu. Na mwĩhĩtwa ũrĩa ngũgĩa naguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩte naguo ta mbere ĩyo. Atĩ niĩ ngakũrutĩra igongona Mwathani, no ngakũrutĩra igongona rĩa kĩrĩa gĩkandũnga na thome. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩkandũnga na thome nĩ rũrĩmĩ rũrũ, nĩ rũrĩmĩ rũraria, nĩ kĩga gitũ gĩa gatatũ. Atĩ nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro na mwĩhĩtwa, akiuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa o ma o ma-rĩ, nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Mwathani arogocwo. Ngai no araigua. Ngai anathikĩrĩria mwĩhĩtwa waku agakũiguĩrĩra tha. Ngai anathikĩrĩria mwĩhĩtwa waku akaigua tha nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa verse ya 32, Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrane mbaara nacio, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Jehova akĩrekereria ciana ici cia Amoni agĩcineana moko-inĩ ma mwana ũyũ wa mũmaraya. Ciana iria inyararagwo, ciana iria ihũthagio, ciana cia single mothers, ciana cia single fathers. Ngai nĩ egũteithia rũciaro rwanyu. Ningĩ ona anake manerwo mũtikanahikie mwana wa single mother. Ndũkanahikĩre mwanake wa single mother. Nĩ njũĩ mwananyũrũrio, ciana cianyu ciananyũrũrio, mũgĩtagwo marĩtwa ta maya mandĩkĩtwo haha ma mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Ũcio nĩ mũirĩtu areretwo nĩ nyina, nĩ mũirĩtu mũmaraya, nĩ mũirĩtu mũtũrĩku. Ũcio mwanake areretwo nĩ nyina, maikaraga na nyina, ndarĩ meciria ma ũndũrũme. Nyina arĩ mũmaraya, ndũkahikio nĩ mwanake ũcio. Hĩ. Ciana cianyu cianetwo marĩtwa maritũ, single mothers. Ciana cianyu cianetwo marĩtwa methithi, single mothers. Mwanathinĩkanio nginya maruga-inĩ tondũ mũkoragwo mũikarĩte tekũĩrwo. Kũndũ kũingĩ ona mwana aga gũtũgĩrio makanitha-inĩ tondũ mũikaraga tekũĩrwo. We ũthire kũmathia Ngai, no nĩ kũrĩ angĩ marona twathire kũmathia pastor wao, nĩ kũrĩ angĩ marona twathire kũmathia kibishop wao. Ingĩona ndũgamĩte na single mother ũcio me ndũgũ, ingĩona ndũgamĩte na mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ũcio me ndũgũ, andũ nĩ moime wana-inĩ na ũrimũ-inĩ. Ngai nĩ egũtĩithia rũciaro rũrũ rwa Jefitha tondũ nĩ Ngai. Na acio mũnyũrũragia na acio mũmenaga matithũirwo nĩ Ngai. Mokĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩa Ana wa Panueli aingĩrire akuithia mũthuri. Tondũ Ana wa Panueli atuĩkĩire mũtumia wa ndigwa kĩgongona-inĩ. Tondũ maikarire na mũthuriwe mĩaka 7 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No akĩyamũrĩra Ngai, akĩona reke thiĩ ngatũre nyũmba-inĩ ya Ngai. Akĩamua kwaga kũhika rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ matuaga matua mega na marũmu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aikarire, ta reke ngwĩre, mũtikone ta aingĩrire kanitha ũguo atuĩkĩte mũnabii. Nĩ harĩ process. Ũngĩthoma rũgano rwega rwa Hana wa Panueli, nĩ gũkindĩria ũngĩkindĩria. No nĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩre atumia aya cira? Tondũ twĩna meciria mathũku. Na andũ aingĩ matuagĩra andũ cira nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity. Ũrona mũthuri waku ahana kũhurio, ũrona mũtumia waku ahana gũthio nake nĩ mũndũ o wothe. Na insecurity nĩ ĩmomoraga mũciĩ, tondũ rĩrĩa wagĩa na meciria mathũku na ngoro thũku, wambagĩria kũ behave ũndũ funny. Niĩ ndirĩ single mother ngathinĩkania kana mũtumia wa ndigwa. Ndirĩ mũndũrũme ngathinĩkania akuithĩtie mũtumia e wa ndigwa. Ndirĩ mwana ngathinĩkania. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathinĩkanie ngoro ici nĩgetha gũtikae kwario. Ariai mũnoge, shida ni yenu. Arabu ndũngĩaria 24 hours. Ta rĩu ndaria igĩkinya thaa 6 niĩ ndathiĩ gũkoma. Ngoro ici cia single mothers cianathinĩkanio. Ngoro ici cia atumia a ndigwa cianathinĩkanio. Ona managa kwĩhokerwo gũthiĩ thabarĩ cia kanitha. Ĩhĩ we ndũgũthiĩ we, we tigwo kanitha ũgĩthambia. Tondũ wĩ mwĩkũĩrwo, ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ marĩtwa marĩa maritũ wĩtĩtwo. Ngoro yaku nĩ theru. Ndũkanamake nĩ maũndũ marĩa wĩrĩtwo. Arĩa makwĩraga nĩ wĩra matarĩ wa kũruta na nĩ wa kĩgu na nĩ kuga wĩ njamba we tondũ nĩ maragwĩtigĩra. Ũguo ũbatiĩ kwĩihũria na ũkĩrĩ ũgoce Ngai mũno. Hallelujah. Jefitha akĩaria ũhoro na mwĩhĩtwa roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake. Mwana wa mũmaraya. Mwana wa mũtumia ũtangĩheka gĩtĩo. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ. Hallelujah. No Ngai akĩenda kuonania nake nĩ ahonokanagia na nĩ Ngai. Ngai akĩenda kuonania nake nĩ amũranaga na Ngai amũraga kĩndũ kĩũru gĩgatuĩka kĩega. Nĩkĩo Jefitha aramũrwo wa mũmaraya. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mbeũ yake ya kũmũgoca. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mbeũ yake ya kũmwambararia. Na andũ arĩa me maitho ma kuona mehia ma andũ, maitho-inĩ mao makoragwo makuĩte mĩgogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia mũtumia ũyũ. Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwaku tha. Na angĩkorwo wanathinĩkanio handũ hothe, ndũgakue ngoro ũkĩra wĩribaribe. We wĩ njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe waherithĩirio mwana mũno nĩ principal ũmwe thukuru o imwe cia gũkũ Kiambu tondũ nĩ single mother. Principal akĩmũria, principal akĩmũria ndũrĩ mũthuri na no ũretĩĩa na nĩ ũrenda ngũteithĩrie mwana. Akĩhũrĩra thimũ akĩrĩraga mũno. Akĩmũria nĩ wathitanga kwĩ principal, kwĩ, kwĩ, kwĩ pastor wanyu. Ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndagĩra wabici ĩyo yaku kĩene na gĩtĩo. Ndagĩra wabici ĩyo yaku kĩene na gĩtĩo. Tondũ ndũrĩ hau ũnyarire atumia aya. Ndũrĩ hau ũherithie atumia a ndigwa na single mothers. Niĩ ndamakire mũno. Wĩtigĩre Ngai. Ndaninire tamu ĩyo kũu. Atabutĩtwo na corruption. Ngai nĩ Ngai. Tiga gwĩtigĩra wĩ njamba. Tiga gwĩtigĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 32, Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrane mbaara nacio, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra ciana ici cia single mother. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra ciana ici cia atumia a ndigwa. Na Ngai nĩ ekũneana thũ cianyu moko-inĩ manyu. Aingĩ anyu mwaingatirwo mũciĩ thoguo akua nĩ your brothers. Your brothers ti ega. Mĩĩrĩ, amarutĩtie Aroeri o nginya Mĩĩrĩ, amarutĩtie Aroeri o nginya Minithu, o nginya Abeli-Keramimu, nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahootirũo nĩ ciana cia Isiraeli. Reke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Isiraeli. Reke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana ũyũ wa mũmaraya tondũ nĩguo ngũmwĩta na ndigũtiga kũmwĩta ũguo. Akĩrĩ ũguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 11, atĩrĩrĩ, Jefitha Mũgileadi aarĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina aarĩ mũmaraya. Kururĩra. Nake Jefitha ũcio aaciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩamũciarĩire ihĩĩ ingĩ. Na reke ngwĩre, ndũkanahike na mwana, na nĩndagũkanirie mũtumia Mũtheophilus, ũtuĩke atĩ ũrenda kwambararia mũndũrũme ũcio mwana waku ũmũhatĩrĩrie. Ũcio nĩ ũrimũ. Rũĩrĩra mwana waku, rũĩrĩra Jefitha waku. Na wona akĩmũgũtha ũkagoromoka. Haleluya. Ndũkae kũheo love potion ũriganĩrwo nĩ gũtetera rũciaro rwaku. Nĩ Jefitha waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli, tondũ nĩ cianengeranirwo moko-inĩ ma mwana ũyũ wa mũmaraya ũgwĩtwo Jefitha. No rũrĩmĩ-inĩ rwa Jefitha nĩ rwaiyũrĩte ũtugi wa Ngai. Roho wa Ngai aarĩ igũrũ rĩa Jefitha. Akĩgĩa na mwĩhĩtwa, na mwĩhĩtwa ũcio ũkĩamũkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ũgĩkonfamwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta mbere ya Ngai nĩ mũkonfame, tondũ Ngai nĩ arenda gũtwarana nawe. Hingia mwĩhĩtwa ũcio nĩgetha Ngai akũrathimĩre rũciaro rwaku, nĩgetha Ngai akũrathimĩre mwanake waku, akũrathimĩre mũirĩtu waku, na akũrathimĩre wĩra wa moko maku, na akwĩhokere maũndũ manene ta marĩa ehokeire mũrũ wa ithe witũ ũgwĩtwo Jefitha nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa. Rũrĩmĩ rwaku kwaya gũkorwo nĩruo rũkuohete nĩ tondũ wa maũndũ wanaria na nĩ maũndũ ũtahingagia. Rũrĩmĩ rwaku rwaya gũkorwo nĩruo rũnyitĩte ũtonga waku mũnene tondũ wa maũndũ woigire ũkĩyoha na mĩario. Nĩ tũkwĩrigicũra mĩario-inĩ twanaria na nĩmĩ citũ ĩtaragocithia Ngai, na Ngai atũrekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwĩrigicũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rũrĩmĩ rwaku-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya rwarĩtie mararakaria Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ rugĩte mararakaria Ngai wa igũrũ? Ngai witũ arokũhe thayũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai arokũhotanĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ ciana cigana wanathinĩkania na rũrĩmĩ? Ithuĩ he mami witũ ũmwe wana kũrĩa kwa mami witũ ĩ, kana nĩ tata? Aitaga kamũcere hau rũgiri-inĩ nĩgetha ciana cia mũthuri wa ndigwa ithiĩ ikarogote. Harĩ ũngĩ nake mariganĩtie ĩ, na no tũramona andũ ake makĩrĩma kũrĩa ngurumo-inĩ rĩ, Na inyuĩ mwĩ haha mũhana mũhu-rĩ, mwĩhurĩirwo mũhu nĩ ng'aragu-rĩ, andũ inyuĩ mũtiumĩre kĩanda kĩu mwambe mũke mũrĩe mũcere kamũira cabaci cia nyama ihĩte aciĩrĩgĩtie hau. Ũngĩ nake rĩ, agĩtonga agĩtonga mũno. Nyũmba ta ĩno Ngai andathimĩte nayo rĩ, ta ĩno yarakaririe andũ kũmarakaria na nĩ mũkũrakaranga tondũ no ĩno mũĩ rĩ, akarũgama ndirica-inĩ akĩrĩha andũ a wĩra. Atĩ mũrĩ aigana harĩa ndirica-inĩ? Tũrĩ ikũmi baba witũ. Rũrĩmĩ nĩ mbia cigana? Na ti kũrĩa mararemwo nĩ gũikũrũka thĩ gũthiĩ kwaria na workers. Nĩ 6000 oyai. Ahũthagĩra kiugo gĩkĩ no reke ndĩkĩhũthĩre ndirĩ na thĩna. Oyai athĩni aya. Rogotai ta ngui. Ũi, ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Nda ciake ciahurunjũkire o ũguo ahurunjagĩra. Na mbĩrĩra yake ĩkĩenjwo nĩ ngui mũno. We, menyerera rũrĩmĩ. Oyai athĩni aya, ngũtũra ndĩmũteithagia nginya rĩ? Mbeca icio ikahurunjũka. Rĩu rĩ, magagĩciũngania, okorwo mauma andũ ikũmi magakĩgayana, tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩgĩka. Twagũtigĩra Ngai, hau ũrĩ nĩ ũrĩcuka. Ma nĩguo mamwĩraga. Ndatuirwo nginya nĩ ihĩĩ ciake. Kũrĩ andũ atũrĩku Kenya, na ũhoe rũgano rwa andũ ngũhe. Arũgamaga ndirica-inĩ, na ndakwĩra nyũmba yake nĩ ndaihu o ta ĩno Ngai andathimĩte nayo yarakaririe andũ makĩũra kanitha. Ngai akĩhingũra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ. Akarũgama ndirica-inĩ tondũ andũ mendaga kũhunjĩrio nĩ athĩni. Niĩ ngũhunjia Ngai ndĩ billionaire. Nĩ ũrona haha? Aiaiaiaia, na ndikũiya kĩndũ kĩa mũndũ. Atĩ mũkwendaga mbeca cigana? Rũrũ nĩ rũrĩmĩ. Na ndĩrakũhe ũndũ ũrĩa wĩho. Na ũrie cũcũ wanyu rũgano rũu. Nĩegũkwĩra ũrĩa etagwo mũthuri ũcio. Tuma ikũmi koroga-inĩ. Mũkwendaga mbeca cigana? 10,000. Kĩoyei athĩni aya. Ndoiga mũkũrĩra thĩ ta ngui ciakwa. Ũira wa ma. Nĩ tuoya baba witũ. Ngai agũteithie. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai ũhingie. Menyerera mwĩhĩtwa wanehĩta wĩ kĩgongona-inĩ. Na ta reke ngwĩre, tiga ũguo mũrageria kũ break mwĩhĩtwa. Ũrĩa wakwĩhĩtithirie no aũkanje. Nĩngũgũthomera maandĩko. No we ndũngĩhota kũũkanja. Kĩrumi ũrumĩtwo nĩ nyũkwa-rĩ, ũngĩgĩthengia atĩa nyũkwa atakũrathimĩte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrumi ũrumĩtwo nĩ thoguo-rĩ, ũngĩkĩũrĩra atĩa atoigũkĩtwo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jefitha, roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩake. Akĩaranĩria na Ngai. Akĩgĩa na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai. Na mwĩhĩtwa ũyũ nĩ mwĩhĩtwa watuĩkire wa ruo ũtũũro-inĩ wake. No nĩ ahingĩirie Jehova Ngai mwĩhĩtwa wake. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 34. Ũmenyagĩrĩre mũno rũrĩmĩ ũkĩĩhĩta ũndũ kana ũkiuga ũndũ. Nake Jefitha agĩgĩthiĩ agĩkinya Mizipa gwake mũciĩ, na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge, mwarĩ, mũirĩtu wake. Agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinio, o na akĩinaga, nake mũirĩtu ũcio aarĩ wa mũmwe, ithe ndaarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga ũcio wiki. Rĩrĩa mũirĩtu ũyũ wa Jefitha onire ithe ndanakuĩra mbaara-inĩ, akĩoya kĩhembe. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Baba witũ ndanakua, Ngai ndagũtĩa, amũkĩra ũgoci. Rwĩmbo rũgithĩrĩrĩkio-ĩ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũkĩinwo nĩ mwarĩ wa Jefitha-ĩ. Agĩtũnga ithe-ĩ. Hĩndĩ ĩyo nyau ciĩ ciaga, ngui nĩ hingĩre, mbũri ciĩ rũru, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroneka nja ĩyo. Ng'ombe ciĩ na kũu gĩthaka ikĩrĩa ciumĩre ciũke ikamwo. Ona gũtirĩ nginya ona ndungata ona ĩmwe ya kwa Jefitha yarĩ nja ĩyo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ warĩ nja ĩyo. Gũtirĩ ngui yonekaga nja ĩyo. Gũtirĩ nyau cionekaga nginya mbata mũcinga ciarĩ kĩaga. Haiya. Mwĩhĩtwa wĩ hinya waguo. Nĩ ũgũikagia kĩgeranio-inĩ. Na andũ aingĩ nĩ magũaga kĩgeranio kĩa mwĩhĩtwa wa rũrĩmĩ. Hingiai mĩĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩire Jehova Ngai. Hingiai mĩĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩire Mũrungu mwene ũhoti. Ngai nĩegũtwarana hamwe na inyuĩ. Rũrĩmĩ rwĩna maũndũ rwarĩtie mataragocithia Ngai. Rũrĩmĩ rwĩna maũndũ mehĩtĩte mataratĩithia Ngai na mũtahingĩtie. Ũguo mathaga ma maathani marĩa ma Ngai ikũmi tũtirakuorify nĩgetha tũingĩre ikenero nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ tu. Mũirĩtu nake nĩ ekĩra rwĩmbo igũrũ tondũ nĩona baba wao nĩ acoka na ngwĩciria ta amũrugĩire kanyamũ kega. Agĩcoka gwake Mizipa, aatũngirwo nĩ mwarĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, mũirĩtu ũyũ hatiarĩ ũngĩ mbere kana thutha. Hatiarĩ mwanake ũngĩ mbere kana thutha. O na nginya ndungata kũu gũtiarĩ, ciarĩ rũru ciothe nĩguo ndĩciragia. Ndakwĩra nginya ona tũnyoni, kanyoni ka nja karĩa gaceraga nja tũtiarĩ kuo. Ai, kwarĩ gũtheru kwa Jefitha. Nginya ona ndutura iria ciũkaga mũthenya kũrĩa mwere, hĩndĩ ĩyo ciarĩ hũnu. Gũtirĩ kĩndũ kĩrenda gũkua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hey. Ona maid cia kwa Jefitha itiarĩ kuo. Ona house boy matiarĩ kuo. Ona shamba boy matiarĩ kuo. Ona receptionist matiarĩ kuo tondũ akĩrĩ mũndũ mũnene no nginya akorwo hena mũthigari wa ngĩti-inĩ matiarĩ kuo. Receptionist matiarĩ kuo, ma secretary matiarĩ kuo, ameni. Haleluya. Tondũ mwĩhĩtwa wĩhĩtĩire Ngai na rũrĩmĩ rwaku, ũngĩ confirm igũrũ ũgũikagia kĩgeranio-inĩ. Mwĩhĩtwa ũngĩ confirm gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũ confirmagwo arĩ kĩgerio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkonfamwo matu-inĩ ũguo tĩ mwĩhĩtwa waku nĩ Bwana asifiwe sana. Ũgũikagia kĩgeranio-inĩ tondũ Ngai nĩ ahingagia ũndũ ũrĩa ũmwĩrĩire narua mũno. Ta rĩu ithuĩ nĩ twerĩire Ngai atĩ Ngai mũgũnda ũrĩa ũkahe mbere wa Nairobi nĩguo tũkaũruta wĩ first fruit, first fruit, na nĩguo tũgaka kĩgongona. Ngai okire e Ngai agĩtũhe njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ twambĩtie kũbanga kana tũgaye ũguo, twake kanyũmba kanini ga gũikara haha. Hĩ, warora kũndũ kũu ma waigua nĩ kanitha theri ĩgwakwo, ũkonaga anga tarĩ hathara. No tondũ nĩ mwĩhĩtwa wa maciaro ma mbere, ũmũthĩ ũyũ nĩkuo wĩtaga Mother Church. Na nĩ ũrakĩona Mother Church ũrĩa ĩgwĩkĩire, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na kĩa mwĩhĩtwa. Naruo ruo na kĩeha na maithori, we ndikwenda kwaria ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. He, harĩa rĩ ekũgereirio ruo-inĩ nĩ ihĩĩ cia ithe, na nyina-rĩ nĩetirwo mũmaraya. Roho wa Ngai atwarana nake athiĩ ahotana tondũ wa mwĩhĩtwa. Roho wa Ngai atwarana nake ndanatihio handũ. Jefitha ũyũ Ngai aneana ciana cia Amoni moko-inĩ ma Isiraeli kũgerera harĩ mbaara ĩrĩa Jefitha arũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkanyarare mwanake ũcio waku kana mũirĩtu ũcio waku. Kĩrĩa ũtegwĩka nĩ kũmũtũrĩkia ũtekũmũtũrĩkia. Kama ni mwanaume wacha akae kama mwanaume. Okorwo nĩ mũtumia reke aikare ta mũtumia. Ti mwana wĩna mĩaka 23 hau acoka egũka gũkũria hau ũkũrĩa kĩĩ. Ona John ndatorokoragwo gũkũ. Wacha akae na huko kama wanaume. Na rĩngĩ nĩ ahũraga thimũ akanjia daddy sina ya mboga, daddy sina ya mboga. Hĩ, mboga ni pesa ngapi? Na ndahenanagia ni mia. Kama leo hautakula ya mia, nitakuwekea 60. Agekĩrĩrwo 60. Rĩu akarigwo rĩu icio na egũthiĩ kũrĩha atĩa. Na ti kũmũmena, nĩ training na nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ nĩ ũndũ wa ũndũrũme wa rũciũ. Ti kũ pump mwana na mbeca atindage hau atĩ mũndũ ũrĩa arona mũthaka hakuhĩ nake nĩ nyina, nyina mũndũ ũrĩa arona mũthaka nake nĩ mũriũ. We mtoe nje. Waganu ũngĩ akĩrĩ inyuĩ mũrarera. Bwana asifiwe sana. Waganu ũngĩ nĩ inyuĩ mũrarera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ. Reke ngũcokere raini ya 30, 34. Nake Jefitha agĩthiĩ agĩkinya Mizipa, no ngwenda gũcokera 33 nyitithane na 34. Nake agĩkĩhũra andũ a matũũra mao mĩrongo ĩĩrĩ amarutĩtie Aroeri o nginya Minithu, o na nginya Abeli-Keramimu, nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahootirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake Jefitha agĩthiĩ agĩkinya Mizipa gwake mũciĩ, na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge, agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinio, o na akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio aarĩ wa mũmwe, ithe ndaarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, tiga o ũcio wiki. Ta reke tũnyitithanie na 35. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa aamuonire, agĩtehũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, Ĩiya-ĩ, ĩiya, mwarĩ wakwa-ĩ! Ũgũtũma njigue o ta ndĩ mũrũnde thĩ, o na ũrĩ wa thiritũ ya arĩa maanyariiraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo nĩ ndumũrĩire, nĩ waigua, nĩ ndumũrĩire Jehova kanua gakwa, ngamwarĩria na ndingĩhota kwĩricũkwo. Ugai ameni. Andũ aingĩ twĩricũkagwo nĩ kũruta indo cia Ngai twatonga. Ũyũ nĩ mwana, we nĩ Ngai werĩire mbeca, no ndũrutaga. Betha na thahabu. Mbeca cia maratathi na cia makoini. Ũyũ nĩ mwana wa mũndũ wa mũmwe. Na nĩ arera Ngai ndingĩricũkwo. We werĩire Ngai mũgũnda ndwamũheire, nĩ wericũkirwo. We werĩire Ngai mbeca gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndwarutire, nĩ wericũkirwo. Ona nĩ wariganĩirwo. Werĩte Ngai nĩ ũkaruta igongona angĩgakũhotanĩra thĩna ũrĩa wĩ naguo. Nĩ wariganĩirwo. Na icio nĩ mbeca. Nĩ waremirwo nĩ kũruta. Ũyũ nĩ mwarĩ. Onake nĩanjia kũmũnyarira meciria na amũtaranĩria na thiritũ ya arĩa mamũnyariraga. Bwana asifiwe sana. We mbeca icio werĩire Ngai ndũrutaga na rũrĩmĩ rwaku. Mwĩhĩtwa ũcio wehĩtĩire Ngai ndũũhingagia. Rũrĩmĩ rwaku maũndũ marĩa rwaragia nĩ ma kũũnũha, nĩ ma kũnina. Rũrĩmĩ rwaragio maũndũ ma kũnina, kũũraga, gũthengia, kũgũithia kanitha, gũthũkia wĩra wa Ngai. Rũrĩmĩ. Nĩkĩo Ngai arakuona na rũrĩmĩ rwaku ndũhingĩtie mĩhĩtwa yake. Na nĩ warĩtie maũndũ maingĩ na ndwĩkĩte. Na ũhoro wa Ngai tugaga malipo ni pole pole, lakini yetu unalipa cash. Mambo yako unalipanga cash. Ngai arogũteithia. Hingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa wĩhĩtĩte na rũrĩmĩ rwaku, tondũ nĩwe wehĩtire. Mũthuri ũyũ rĩrĩa onire nĩ mwarĩ wa mũtũnga, aiguire ruo rwa thĩinĩ atĩ ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ. Kuona nĩ mũirĩtu ũrĩa wakwa wa thagana, ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ. Kuona nĩ mwana ũrĩa wakwa wa ndũnga na thome, ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ. Bwana asifiwe sana. Kuona ũrĩa wandũnga nĩ mũirĩtu wakwa, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ nĩ mwana, no ithe nĩoiga, ndingĩhota kuugũkwo ũrĩa njĩrĩire Jehova. Ndingĩhota kwaga kwaria, na ndingĩhota kwaga gwĩka ũrĩa njĩrĩire Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana wanarĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi? Nĩ maita maigana wanarĩa maciaro ma mbere? Nĩ maita maigana wanarĩa first fruit? Nĩ maita maigana wanerĩra Ngai kĩndũ na ndũrutaga? No ũyũ amwĩrĩte kĩrĩa gĩkandũnga na thome. Agĩtũngwo nĩ mwarĩ. Ana nĩ right ya kwĩricũkwo oige atĩ na niĩ Ngai ndigwĩciragia nĩ mwana wakwa. Ndericũkirwo tondũ wa mwĩhĩtwa. Ndericũkirwo tondũ wa mwĩhĩtwa. Atĩ ndingĩhota kwĩricũkwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa aamuonire, agĩtehũranga nguo ciake cia ũthamaki, agĩtehũranga nguo ciake. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, ĩiya-ĩ, mwarĩ wakwa-ĩ, ũgũtũma njigue ta ndĩ mũrũnde thĩ, o na ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga, nĩ gũkorũo nĩndumũrĩire Jehova kanua gakwa ngamwarĩria, na ndingĩhota kwĩricũkwo. Ndingĩhota kwĩricũkwo, mũirĩtu wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota kwĩricũkwo kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩrĩ. Ndingĩhota kwĩricũkwo kwaga gwĩka ũrĩa nderĩire Jehova na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. Ndingĩaga gwĩka ũrĩa nderĩire Ngai. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rwanarumana rũiyũrĩte irumi, na nĩ ũroiga ndathima ndathima Mwathani. Na irumi icio ndũrĩ woya kĩmwe gwa kĩmwe ũgagĩthengia. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rwanacambania, kĩrĩa kĩragiria kĩrathimo gĩaku kĩrekererio nĩ njambanio, to ciyũrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwaku rũiyũrĩte ndeto cia gũcambania, ndeto cia kũnyũrũria, na nĩ ũrenda ũhumbwo mahũa marĩa twetire maathani ikũmi ma Ngai nĩgetha ũingĩre igũrũ rĩerũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rũihũrĩte rũthũro. Ngai nĩ agũteithie. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrona rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũhĩtithagia na rũrĩmĩ, kanua. Na nĩ menyaga haha ngamenya ũcio nĩ mũndũ wa kanua, ũcio nĩ mũndũ wa kanua, ũcio nĩ mũndũ wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũndũ wa irumi, ũcio nĩ mũndũ wa irumi, ũcio nĩ mũndũ wa irumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩwe ũĩ kĩrĩa rũrĩmĩ rwaku rũkuĩte. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Andũ aingĩ mageragio na rũrĩmĩ makagwa na rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mategagwo na uge wa kanua kao. Ngai tũthererie rũrĩmĩ rũrũ, twarĩtie maũndũ maingĩ mũno me magigi. Twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno mataragũtĩithia na matarakũgocithia. Twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno Ngai matarĩ raini-inĩ yaku. Ngai tũteithie. Twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na tũkaria maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma wĩra waku ũtebebe. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu. Nĩwona, rũrĩmĩ, meciria na ngoro nĩ mũrathime. Ona waria ndũkarie maũndũ maritũ. Ona waria ndũkarie maũndũ ma irumi. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake. wake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Nĩ ũyũ ũritũ wa njukũ iria wĩ nacio rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ ũyũ ũritũ wa mĩario ĩrĩa wĩ nayo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Unajua wewe ndio utarekebisha peke yako. Nĩwe ũyũ ũritũ wa meciria mathũku marĩa ũkoragwo namo. Nĩwe ũĩ mathugunda ma ngoro marĩa ũkoragwo namo. Irema iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩwe ũciũĩ. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ciĩga icio ithatũ, ngoro, meciria na rũrĩmĩ. Icio nĩcio irakarĩtie Ngai witũ. Nĩcio ciguithĩtie ngoro ya Ngai ruo. Na nĩcio iragiria kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩrĩre. Ona nĩ harĩ ũmwe wanjinũrire wa kanitha ya 44 no ngĩkira. Niĩ nĩ ngiraga. Ĩĩ aregete tetetetete akũrĩte maitho. Ndathekire ngĩra Ngai thengiũ. Wĩkaga hĩ ndũkanaigue thĩna. Ti kwĩyũrĩria tũtangĩhota kwĩyũrĩria. No moko maitũ nĩ mohe nĩ kiugo kĩa Ngai. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ ruohe nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Meciria maitũ tũtigũikara hau tũtinde tũgĩcirania haha tĩmũrerana atĩa haha na Nancy Wanjikũ na Wanjirũ wa Njahi. Twĩna wĩra ũngĩ tũngĩruta. Bwana asifiwe sana. Andũ magimarire ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ ũhonokio-inĩ ũcio wa gũikario. Ndũkae kwĩhia. Ĩ ĩ wĩ thĩ wĩ kũraihu. Watua gũtuĩka mũndũrũme ndũtuĩke mũndũrũme ki ũkenie Ngai. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Rũrĩmĩ rwaku rũmenyerere. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu atĩ nĩ mũrathime, kĩrathimo kĩu nĩkĩo Ngai arenda kũrekereria. Akorwo nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra kĩrathimo kĩu, ũhote kuoha rũrĩmĩ rwaku na ũruohe na meciria ma ũthingu. Na ciĩga icio wacigĩrĩra haha metha-inĩ ciothe nĩ ũkuona nĩ iratwarana. Meciria ma ũthingu reke magũtongorie. No ithuĩ twaragia ndeto itarĩ cia ũthingu na tũgatongorio nĩ meciria ma waganu. Bwana asifiwe sana. Meciria ma waganu nĩmo matũiyũrĩte. Nĩmĩ cia waganu nĩcio tũiyũrĩtie tũnua. Ngoro cia gũthugunda ũru na ngoro ciĩna irema nyingĩ nĩcio tũtitikanĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũrĩa werĩire Ngai nĩ ũrĩmũrutagĩra na rũrĩmĩ rwaku, mũrutĩre. Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩire Ngai na rũrĩmĩ rwaku, ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro iria wĩranĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkĩamũrwo wĩ mũtungatĩri, cihingie. Ũrĩa woigire nĩ ũrĩkaga, ĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hingia ciĩranĩro cia Ngai. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa wĩyohete namo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa rũrĩmĩ rũkuoheire, rũkuohete namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tarĩria rũrĩmĩ rwaku. Ũrũrie rũrĩmĩ rwakwa. Wendaga gũcina wĩra wa Ngai ũthire wĩke atĩa? Wendaga gũcokia wĩra wa Ngai na thutha wĩke atĩa? Wendaga gũthĩnia bamĩrĩ yakwa rũrĩmĩ wĩke atĩa? Wendaga ũteithĩke nakĩ rũrĩmĩ? Ĩ rũrĩmĩ ũcukanaga nĩkĩ? Ko ũtarĩ mũhonoku rũrĩmĩ rũrũ? Rũrĩmĩ ũrumanaga nĩkĩ? Ko ũhanaga atĩa rũrĩmĩ? Ta thomera rũrĩmĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ kũigua ũiguaga ũgĩakakanwo nĩ kwaria. Ndũngĩtumia. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ kũigua ũiguaga ũkenete rĩrĩa ũrarumana. Rĩrĩa ũretana ciugo nditũ nditũ. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ gũkena ũkenaga rĩrĩa ũrehĩta mĩhĩtwa na ndũrahingia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwakwa waragia maũndũ ma matũhũhũ nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũiganagĩrĩra igenyo nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũcambanagia nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũhenanagia nĩkĩ? Ndũkĩre Ngai akũhonokerie rũrĩmĩ, githĩ ti rwaku? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwakwa wonire biũ biũ wage gũtĩithia Ngai na mĩario yaku. Rũrĩmĩ rwaku rĩ, ũrenda kũrũrutithia wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũtĩithagia Ngai, kana no gũconorithia rũconorithagia maguta ma Ngai? Rũrĩmĩ rwaku rĩ, nĩ rwambararithagia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ndaruta mũritũ mũno nĩ wa ciana. Na rekei ndĩmwĩre aciari, hoerai ciana. Hoerai ciana. Ciana cia andũ arĩa thaithi Ngai nĩcio iraingatwo mathukuru. Ndiagĩte ciana ũmwe ũmwe ciana ikũmi na. Ũcio araingatwo nĩ kĩgongona kĩa gayism, ũcio araingatwo nĩ kĩgongona kĩa lesbianism, ũcio araingatwo nĩ mĩhandarati, ndawa cia kũrebia. Nĩ mũkũigua mawĩra macio. Bwana asifiwe sana. Soon and very soon. Ti wĩra wa tũhũ. Arĩria rũrĩmĩ rwaku. Tondũ nĩ rwarĩtie maũndũ maingĩ mũno maritũ. Na wĩyonaga wĩ mũndũ kũrĩ? Haiya, wĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩguo maandĩko moigaga, atĩ rĩrĩa mũkeyona mwĩ kĩndũ kũrĩ, wĩ kĩndũ kũrĩ, wĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ amũtungate mũno. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ngai arorĩithia nĩmĩ citũ na Ngai arorĩithia rũrĩmĩ rwaku. Ta reke tũigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu nake wa Jefitha megũcokanĩria na ithe. Thĩinĩ wa Tiriri bũrũri 11 Uamuzi kwa Kiswahili, kwa kimombo ni Judges. Nake mwarĩ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kuona atĩ nĩ watumũrĩire Jehova kanua gaku, ũkĩmwarĩria, nake agĩkũrĩhĩria harĩ thũ ciaku, ciana icio cia Amoni-rĩ, njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gaku watariĩ. Hĩ. Akĩra ithe atĩrĩ, agĩkĩra ithe atĩrĩ, 37 reka njĩkwo ũndũ ũyũ, ndekereria ihinda rĩa mĩeri ĩĩrĩ, nĩgetha njehere ngacange irĩma-inĩ, ngarĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Rũrũ rĩu nĩ ruo rwa mũrutwo wa igongona, ta rũrĩa rwarĩ na Isaka. Isaka nĩ oririe ithe atĩrĩrĩ, baba, ici nĩ ngũ cia gũthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai kĩgongona. Gaka no kahiũ ga gũthĩnja, na no gũthiĩ tũrathiĩ baba, nĩ tumire mũciĩ. Mbũri rĩ ya kũrutĩra Jehova Ngai igongona ĩkũ? Rũrũ nĩ ruo. Ibrahimu akĩrora Isaka, atĩ reke thiĩ ngacangacange, tondũ ndangĩhota gũikara thĩ, ndangĩhota gũkindĩria. Bwana asifiwe sana. Ngacange irĩma-inĩ, ngarĩrĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre. Nake agĩkĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri ĩĩrĩ, nake agĩgĩthiĩra mena airĩtu a thiritũ yake, akĩrĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga kũgũrwo e kũu irĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo kwaga kũgũrwo ũhoro ũyũ nĩguo wekĩrĩirwo mũno, tondũ mũirĩtu e gathirange ndaitangaga ũirĩtu wake. Bwana asifiwe sana. 39 na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩeri ĩĩrĩ yathira, agĩcokerera ithe, nake akĩmwĩka o ta ũrĩa ũhoro ũcio oigĩte watariĩ. Nake ndonanĩte na mũndũ mũrũme o na ũrĩkũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo nĩ Aisiraeli. Na haha he kĩũria mwanjorĩtie na ndiacokirie, nĩ ndakĩririkana. Nĩwona nĩ ndĩ memory njega, atĩ airĩtu a Isiraeli mathiage mwaka o mwaka kũririkana mwarĩ wa Jefitha Mũgileadi, makamũrĩrĩra mĩthenya ĩna thĩinĩ wa mwaka mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na mũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa mwĩhĩtĩte, na ndũkae kũgarũrania mwĩhĩtwa ta mũrata ũcio wakwa. Hĩ. Akiuga nĩ ndĩkaga ũndũ mũna, akiuga ningĩ Ngai nĩ amwarĩria ngarĩkaga ũndũ mũna kũndũ kũna. Tiga kũgarũra mwĩhĩtwa. Ngai witũ nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Na hau nĩho twĩtanagĩria na andũ matua, na ndũkanathũkio meciria nĩ mũndũ, tondũ matua marĩa watuire ma kũrũmĩrĩra kĩgongona nĩwe watuire, ti mũndũ wagũtuĩrĩire. Ndũgathũkio ngoro yaku nĩ mũndũ, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, tondũ matua marĩa watuire ma kũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩwe watuire. Niĩ ndĩracoka ndĩ ta njũke gũkũhũndũrĩra igũrũ. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa watuire ma kwĩhokekaga na kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake nĩwe watuire. Tiga gũkanio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte mĩhĩtwa rũtahingĩtie, ũtahingĩtie. Rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte irema. Mathaga maya tuoka kũhumbwo ariũ na arĩ ithe witũ, ndwĩhumbwo, tondũ nĩ ũroneka wĩna kameni. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwaku tiga kũrũtitikithia njukũ, rũthũro rũmena. Tiga kũgaithĩrio rũthũro nĩ mũndũ. Tiga kũgaithĩrio rũmena nĩ mũndũ. Tiga kũgaithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũndũ. Ko ũtarĩ na meciria maku ma gwĩciria we ndwĩcirie kerĩ wĩre Ngai nĩ ngwenda ũndongorie rĩwe tondũ gĩthiri andongoria ndenginyia ng'ania andongoria ndenginyia ndũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai ta ũyũ watongoririe Jefitha atĩ roho mũtheru wa Ngai akĩgĩa hamwe nake akĩgĩa na mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtĩra Jehova Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tarĩu kũrĩ athuri ndigire njatha-inĩ na nĩ ndĩmerire ndahota nĩ ngũka, ndahota nĩ ngũka, na ndaremwo no ngũhurũka. No ndacoka ndaririkana wĩra ũrĩa wĩ mbere na nĩ waku, na nĩ njĩrĩte Ngai na rũrĩmĩ rwakwa ndeithia na ũhotithie na ũndũĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ. Maguta maya Mwathani nĩ ngwenda makorwo me difference na maguta marĩa mangĩ ndanathondeka, na nĩmo hĩndĩ ĩyo ũhũrĩtwo mbara ũgaikio nginya ngundi kanua ũrutagwo kĩrĩa ũrameria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũikarĩirwo thĩ wega mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũcirĩirwo wega mũno, nĩguo maguta namo mathakarire marembembana kwembembana. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũrairia andũ ngoro mũno tondũ ũrĩa marenda ndũrenda, na ndiĩkaga ũndũ ngenie andũ onao. Haiya, nĩ ũgwetangĩrĩra tondũ ndĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ndĩhĩtĩire Jehova Ngai, ndĩ mĩario ĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai ahete. Nawe mĩatũro ũgatũngana nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ aromũrathima inyuĩ mũrakirĩrĩria nginya mathaa maya. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai arotheria nĩmĩ cianyu na mĩhĩtwa yanyu mũhingĩrie Jehova. Bwana asifiwe sana. Meciria maku nĩ matige gũthũkio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũthugunda maũndũ moru. Ũrĩa twathomire ũhoro wa Mika igĩrĩ. Mathugunda moru tigana namo. Ngai arogũthereria rũrĩmĩ rwaku mũthuri ũyũ. Ngai arogũthereria rũrĩmĩ rwaku mũtumia ũyũ. Jefitha arĩ o mũndũ na aciarĩtwo nĩ mũmaraya. Ndũkae kwĩira wĩ single mother, ndũkae kwĩira wĩ single father, ndũkae kwĩira wĩ mũtumia wa ndigwa kana wĩ mũthuri wa ndigwa. Ona wathinĩkanio kĩgongona-inĩ ndũkae kwĩnyarara. Thinĩkanio ũmenye wĩ mũndũ wa bata tondũ nĩ ũretigĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũretigĩrwo nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ very prominent ũthamaki-inĩ. Haleluya. Ũrutani ũrĩa wĩ rũrĩmĩ-inĩ waku ũrutane, ona wanyũrũrio na warumwo ũrutane. Ciana cianyu citikũnyarirwo nĩ ndamathia. Ciana ici cia atumia aya masingle mom nĩ ndathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai aramũtoranĩria na Ngai amũhotanĩre. Ngakena na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkũhe gwĩtĩkĩrĩka na kũhe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mathaa maya. Nĩ mathaa gũkũ nĩ gũtuku mũno. Ngai akũrathime. Arĩa nao kwao arĩ mũthenya, ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku, na ndũgetĩkĩre kũmenerwo Jefitha waku, ndũgetĩkĩre kũmenerwo mwana waku nĩ mũthuri ũcio ũrakũhikia. Akorwo nĩ arakũhikia, nĩ akũhikia na mwana na atĩe mwana ũcio. Arakũrire aciarĩtwo no mũndũrũme, we no ke mũcerere kwanja, we arokire mũcerere. Nĩ athuri arĩa matahotaga kũgũra diaper moyaga ready made. Ameni athuri, Bwana asifiwe sana. Ndũkanyararĩrwo Jefitha waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke wega. Menyerera rũrĩmĩ rwaku rũtikae gũtũma wage kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ eharĩrĩirie kũrekereria andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njatha-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ arĩa mekumĩte 44 na makanitha kũngĩ kũndũ gũkĩ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtĩĩa maguta maya ma gĩthiri ũyũ wa nding'ũri, na no magũtware kũraihu ũngĩmaiyũkia. Maguta ũtatĩĩte matingĩgũteithia, no maguta ũtĩĩte nĩ makuohoraga. Ngai akũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Sunday nĩ tũgakorwo na service ĩyo ya anointing service kũrĩa njatha-inĩ, na Ngai nĩ egũtũhotithia na Ngai nĩ egũtũteithia, na no ngene mũno tũkĩnyitanĩra na inyuĩ na tũkorwo tũrĩ hamwe mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndona Lucy Matheri, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũcerera our mom Reverend Rachel mwĩna Kesia na chair lady Helen Njoki. Ngai amũrathime mũno mũno. Twatũngana nao ngĩingĩra nao makiuma, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkua mũrigo ũcio wa mamu wanyu, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na o ũguo mũrĩ, Ngai amũtware kũraihu na mũrute wĩra wa Ngai mũtarĩ na guoya, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Mũmenyerere nĩmĩ cianyu, meciria manyu na ngoro cianyu. Na ũngeithĩrie Mr. Matheri mũno na my friend Delphin Nduta Matheri na Waruingi na kamamu kau. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, we ũtheragia nĩmĩ citũ citherie. Nĩ ũratũcukĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩmĩ ici citũ, no tũrekere Ngai, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene ũhoti, tũrekere mwene hinya, na ũthambie nĩmĩ ici citũ nĩgetha igũtĩithie na ikũgocithie. Ngai wĩ mwagĩrĩru, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndatheria nĩmĩ ciao na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai, maũndũ marĩa ũratũcukĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, tũrekere. Nĩguo nĩ twĩkĩte, nĩ twarĩtie, nĩ tugĩte, nĩ tuohete, tũrekere. Nĩmĩ citũ ti cia kuoha, nĩmĩ citũ nĩ cia kuohora. Rũrĩmĩ rwakwa ti rwa kuoha, nĩ rwa kũrathimana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta sadaka. Kũrĩ arĩa othe mekũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, kũrĩ arĩa othe mekũruta sacrifice cia mĩthemba yothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ Ngai, wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. O mũthenya wa kiumia kana thabatũ. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ Akristiano othe. Gĩa na ngoro njega. Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete tũgakĩheo nĩ muoyo. Tũkarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũkaga kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩria ũhonio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makohora. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Amen. Mwĩroreri na Mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre orathia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.